Mutugo wa mbeu njithi aingi ukoretwo kuroria maitho mothe hari kumawira ma wabici undu uria ukoretwo ugithingithia iroto cia aingi matanya mao magiaga guhinga. Niguo gucenjia mutugo uyu, MCA wa kwamurwo mbunge-ini ya Nyandarua Karo Wangu unyitaniri-ini na anyiti itemi sector-ini ya urimi ni mathaganite githomo kia mwanya kuri gikundi kia ayuthi, mathomo maria magwetetwo gukorwo mari na kiguni kinene kuri ayuthi aya. Nyono turatwaria uhoro muno wa uhoro wa climate smart agriculture nigetha onao monio nao no mahote guthi kwirutira wira na magoka magathomera guku gwitu mugunda-ini witu nigetha ona mathi kuu kwao migunda-ini yao ni makuhota kwirugamirira na mahote gukorwo mena go practice. Wangu aroiga no muhaka ayuthi metikire kurika migunda-ini na kunyita itemi urimi-ini wa mimera itiganite nigetha kunina rwimbo rwa wagi wa mawira. Ku support the youth itoko matwara kiharo mathi magathake mibira no twende kumonia ati kuri maundu mangi mangihota kwirugamirira no tigutindaga guthi makiugaga macemania nao marorio uhoro wa white collar jobs no twende kumonia ati kinyona kuu kwa micii-ini iyo mariri no mundu no ahote gwika atia gwithukumira mbeca ciake na akorwo ena kurima urimi wa ukiriu. MCA wa Kaimbaga uria nowe mutongoria wa rĩngĩ mbunge-ini ya Nyandarua Mwangi wa Nyaga aroiga mathomo maya ni maguteithia kuongerera na kugacirithia ikiro cia irio iria ciumaga Nyandarua na kuria eraniire unyitaniri wa thirikari kuma mubango-ini uyu. Thiini wa kiria ndona ciana ici cia guku gwitu Nyandarua irathoma ni ndona ni ndeto njega muno na tungi support toria tugite ni tugu support na kuringana na agenda cia governor witu Badilisha. Nyandarua ni tukugarura kiria gikuo umuthi gitumite Nyandarua gutuike ni kurakinya ihinda igatuika nginya ni ya kuheo irio. Ayuthi aya ni matogiritie mubango uyu makiuga ugi uria mamathite kuma giikaro-ini giki ni umahingurite meciria na riu ni mehariirie kuingira migunda na kurima urimi wina umithio. Ukishatoka huko nje wauma na kuuja ndukuthie weterere gukandikwo kana uthie urime undu uria utaguguteithia ni kuhota guthi kurima undu ukuona mbeca uria ungi market indo ciaku cihote guthie thoko na urime kindu kingiendeka still tukurima o urime. Skills icio twagain they are of more benefits to us. Ni ciratuteithĩrĩria muno tondu riu tutiri ta uria turari gau thutha-ini. Mbeu njithi guku Nyandarua marathingatwo metikire kurika urimi-ini wa kiriu niguo gutura mieke mingi ya mawira. Handu-ini ya Kameme TV kuma Orojororok kaunti-ini ya Nyandarua, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.